Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rwa KNBS, mwaka wa 2018 watigĩrĩire bũrũri wakũria ũtonga waguo kuma gĩcunjĩ kĩa 4.9 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 6.3 harĩ igana, mũigana ũrĩa ũtarĩ wahanĩka mwaka-inĩ ũngĩ o wothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ ngarama ya mũtũrĩre yagũire nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana, ũguo ĩkĩonania mĩikarĩre ya mũkenya nĩ ĩrahũthahũthire. Ona kũrĩ ũguo, ndeto ĩno ndĩamũkĩrĩtwo wega nĩ Akenya, aingĩ ao makĩmĩkararia na njĩra nene, arĩa angĩ makĩmĩthonjera na kũmĩorota ta ĩno ĩkwenda kwaria mũgarũ na ũrĩa maũndũ maikaire. Tũkambĩrĩria kwaranĩria na Akenya thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nja yao ya mbere kumana na riboti ĩno nĩyo ĩno. Niĩ nĩ kũmaka ndĩramaka makiuga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte, tondũ ithuĩ tũĩ nĩ gũthira ũthirĩte biũ. Ũtonga wa bũrũri ndingiuga nĩ ũkũrĩte, na anga ũrakũra kũrĩ itonga. Onjoria aya makarigwo nĩ ũtonga ũrĩkũ ũrarĩrĩrio, kuona nginyagia gĩa kwendia kĩragĩrwo mairĩria. Waru wagĩrwo kũndũ gwĩtagwo Mbeya. Kuma Dar es Salaam gũthiĩ Mbeya nĩ kilomita 1200 kũrĩa ũragĩrwo nĩgetha ũke gũ Kenya. Nĩkĩo kaingĩ ũrakinya wĩ mũbuthu. Waru cia Kenya hĩndĩ ĩrĩa ciragũrwo ciumaga ciringi 3000 na 2500. No rĩu kahinda-inĩ gaka waru ĩrauma ciringi nginya 6000 na 1700. Kĩriga makĩria nĩ kũrĩa ũtonga ũyũ ũrĩ, kuona nginyagia mũkenya nĩ araga irio ciake cia o mũthenya. Ona ithuĩ biacara-inĩ ici twĩ nacio no hathara tũrona. Ona uma haha ũthi kĩndũ kũgĩra kĩndũ kĩu Tanzania kana Uganda, ona woka haha ona agũri matirahota gũkinya nginya mbei tondũ matinginya na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Koguo tũtirĩ tũra feel ũtonga. Kuma Marigiti tũkahiũka nginyagia thoko ya Jua Kali mwena wa Kamũkũnji, nao aya makonania kĩmako kumana na riboti ĩno, gũkũ makiuga kĩara kĩao kĩa umithio nĩ kĩarundire. Ndakũrĩte na njĩra ĩyo tũrerwo, kĩrĩa gwĩkĩte Jua Kali ta rĩu gakorwo ta gũkũ Kamũkũnji, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno anini maingĩraga kuo o mũthenya o mũthenya. No matingĩraga nĩ gũkorwo kũrĩ na mbeca, maingĩraga nĩ gũkorwo gũtirĩ wĩra ũngĩ mangĩruta. Ile shida tuko nayo ni competition. Kuna kwa sababu sana sana kutoka nchi za China wanakuja wana copy vitu zetu alafu wanaenda produce hata kwa bei ya chini. Ũhoro wa material iria tũgũraga rĩ, nĩcio ndĩrakũra nĩ ithiĩte igũrũ mũno, koguo nginya akorwo nĩ kwendia nĩ twendia, ũgakorwo ũrarĩa baida ya kĩndũ kĩnini mũno. Zack Ngugi nĩ mũthathaũri wa kĩwonjoria agĩtarĩria harĩa mbugi yatereire mũriha. Compared na previous period rĩ, private sector ndĩrakũra nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ, tondũ number one, ndĩrakomberwo mbeca nĩ arĩa nĩ financial institutions kana nĩ mabengi, tondũ bengi ciothe irenda gũkombera thirikari. Number two, thirikari nayo ndĩrarĩha andũ arĩa mamĩ supply. Kuona riboti ĩno ĩragweta mĩeke ya mawĩra gũkorwo yongererekete na mawĩra 840,000, aingĩ magakararia ũndũ ũyũ na kayũ kanene. No ndĩrarigwo mawĩra mau marauga mongererekete nĩ marĩkũ, tondũ o mũthenya o mũthenya thoko ĩno nĩ kũroka anake ta 100, 200 o mũthenya arĩa mararĩkia cukuru mokaga thoko ĩno. 2019 ĩgũkorwo ĩ depressed, twahota onakorwo tũtigũkinya level ya recession, ndĩreciria hihi tũgũkũra na 5.7 or lower. Kuona bũrũri wa Kenya wĩhokaga magetha mĩgũnda-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũtonga waguo, kĩũria kĩnene nĩ harĩa ũtonga ũyũ ũkũrũgamĩra, kuona mbura ya kĩmera nĩ ĩracereirwo na ihinda inene. Mũgarũ na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩrĩa ĩrauga atĩ ũtonga wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩhanda, Akenya magathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ hingo kĩanĩtie mbwe, magĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka ona makĩria kuma endia a thoko nginyagia endia a indo cia jua kali, makĩũria thirikari ĩke ũrĩa ĩngĩhota nĩgetha macokererie umithio wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Jua Kali gũkũ Kamũkũnji mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.